Wapi makofi ya dama? Wapi makofi ya dama? Dama. Endi dama. Mutumia ta inga ine mwega atuma. Karibu sana boss. Thank you muno MC omthenya wa umuthi na mwathani agocooka kanitha. Bwana asifiwe tena kanisa. Kama ni twajita woda mwa mobile spares na ni honokete na ni nyendete mwathani. Niki mutarauga imani hau hakuhonoka kaita hana ta kuhonoka na karago gandara uru yi kire kanano kiwe atiriri ithuothe turi ehia tutura ne kwirira neguo no cio tari mwihia we moko iguru karago nduri mwihia tuturagio ni kwirira o rucine tondu ngiuga we nduhititie kana nduri mwihia ni kwihenia urehenia neguo he mundu urehenia guku gutiri mundu urehenia ndi muhonoku na nyendete mwathani njitagwo Ndama mobile spares kana nyina wa Cynthia kana nyina wa Victoria na no turagerio tongereire neguo tarugire turakinya namba 10 tondu niho ndehenda Ngai aginya namba 10 hau no ndugamira hau ndi sawa ni tondu Ngai niakihete uhoti ucio na nikio nimo mahoya makwa ndi haha mutugate bishop witũ wa mbere gucokeria ngatho ni kunjita ringi mwina chairman wa kanitha ka chairman ora ningi chairman na mihango muno ndi mukenu muno chairman ni murata wakwa muno na njokerie chairman ngatho tondu ndigikorwo na kaundu atita inde mwitaga na goka mundu uramwita na goka na gagiuka na family yake ri ucio ti mundu mwega na murata waku agwita handu nawe ugathie aikorwo nayo kaga na aikorwo ndokaga nawe ndugathie niguo ni ndongeria kwa andu na andu matiroka gwaku so chairman ndoka tondu nawe ni ukaga rire ndagwita nayo watita ngetika na ngoka niguo ni ndona twi project ni ya gwaka kanitha na ndiramenya kanitha ni kwagira kirekano thiini wa Hagai emwe muhari wa 8 yugite die kirima iguru muteme miti mwarikia gutema miti muke munjakire hekaru yakwa o ringi nigetha ngenage na thathaagio ni tondu guthathagio ni kukungenagia so ni miti muratema bishop ya gwakira Ngai kigongona getha akenage na thathaagio so mureka kuringana na maandiko ti kwira murera niguo hau tugakorwo tuthiete o wega ndi mukenu muthenya umuthi na ni ndoka njereiro MC witũ tigũtũrĩka he handũ ngugereire haria ACK haha Ruiru he mundu ngikunjite ta igongona umwe nario muthuri gwitwo Petans na kene tunyitanagira maundu so no nginya ngiagerera hau na tondu arota othe ni aitu no nginya guothe tukagera githe tiguo atumia aitu ni ndiramenya murakarite tondu ndimwirite happy Mother's Day to all women tawi horera imakofi karohe kega atumia aitu Happy Mother's Day umuthi ni muthenya witu tukungwire na tukene tondu mwathani ni atukinyithitie niguo we ukinyithitio we na twana twaku no raturera Happy Mother's Day to our women. Amen. Haha ndina gaceki kanini ndarehega kunyitirira ndungata yake niguo nyuma handu hangi ndamba ndakoro niguo riu ndingekire ta kurehe kanene makiria hau chairman gaceki gaka ne gaku tunyitirire wira wa Ngai nake mwathani athi na mbere na guturathima. Thank you so much na director witũ wa kambuni ye guku riu ndiramenya kana ni ukumwita itari yake kana ndimwitire haha director wa kambuni aikoro karago ni ambassador ni akiruta ri tigukiuga ni arakiriho wega kahoguo rakoretwo tanyandikite tondu ngianjira ndute ngikorwo director wage kuigirira niguo no nginya tuone kana ni ukirihago ni tobatie niraigua uria urerwo ni karangu na ni wega director akirutaga ni wega andu akanitha mu confirm yo tutobe tutirire hau haha waga ukorwo serious ni uguciaga ni egũthiĩ ũguo nĩ imaga puthu no hena murata wako wona online gwiciria online ni iteithagia ni mona hinya wa social media ni gutire ndagitari auga ona ile Facebook ni hena murata wakwa wendagia thimu wetagwo John wa Phone Priest na ndigitongagia karango bado atona mitambo-ini orie niki kuri ndamwira ni harambe ya kanitha so ni andumira 15 muhurira igore wega ati mucia nyiru cia thuka
ciatho kwa mukarehe gwakwa Ndiko gitutwara. na yakwa biũ rĩu mũgathi mũkagũra ĩngĩ kwa John wa phone price Togo ne kwa. so either way nako mũkingĩra mũtarĩ na thimũ Asa. so either way waga kũngũrĩra no kũgũrĩra John so ithuĩ twĩ sawa tondũ no nginya mũkĩhũthĩre thimũ nĩguo John wa phone price nĩ atũhe 15 tũmũhũrĩra makobi mega. Haya nake director ne magara ko na kenya geretie kana tiguo yi ne atwasiringi ngiri 10 twapi baba mwenga neke wewe ke Murutu wa wira wa direct ndungigecirwo ni ambassador kana tiguo